kuringana na igoti riratuire kuringana na assumption of committee ne thurite guku negekira Kenya Gazette na igongona riri riu ri haha officially na riu judiciary ne gukwihitithia ukahaha we president elect His Excellency Dr. William Samoei Ruto agiuke mbere ukwihita naki guhita na Bible ni agithurite ni aritwe haririe Bible ria gekatia akehita nayo akenyitirwo ni mutumia ukone kunyitirwo ni mutumia ehite na kwihita ni kurumirira ciugo ici ai akigwe no aririkana karia gokaga kuiga ai Uhuru Kenyatta riu nake akoiga ai Samoei Arap Ruto William Samoei Arap othie na mbere kogwa gatwarwo ni registrar na hindi waratwarwo guo chief justice arugamite haha ekire uira kogwo ti chief justice umwehitithagia no ni ekiraga uira kuhitagwo ekiraga uira tondu ona makoragwo na nguo ciao rasmi makoragwo na nguo ciao cia kuria magoti-ini nigetha tondu ino ni official swearing in ni akihita atwarithio citation iyo yothe metwa ni mere actually and allegiance kuga where mu Kenya ni guserve ukoro we faithful within wa bururi wa for 5 years bururi wa Kenya ni wengi ni ya kuruta wira ti ni guserve Kenyans na jirere yagirire na they expect I will be surprised of course President William Ruto agitweka ati oath oya tondu oath ni ria oyaga na Bible kana kiria kingi ukihuthagira kuringana na dini ire ukirumagirira affirmation ni ria ugaga riu na kanua tu aikorwo ndukiri wa maundu macio na ndiwi cia Kenya no twende gukinya hau ati turi korwo na affirmation no katiba ugite na watho ugite is either an oath or affirmation koguo ngwiciria no Bible agakihita nayo auge number 2 things ati allegiance yake ni gwifurithirika ni bururi witu na Kenya na number 2 murutira wake ni kurutira Kenya wira with diligence na jirere yagirire maundu macio mere uga riu atwika ni ohoro cio no confirm usainwo nya certificate ire kiagirire riu mundu ucio ni atwika president riu hau ni hora igwa riu akeneo ruhiu ni simbo ya ni kusainiro ruhiu ni riu maundu mothe ni marikite riu ni aneo power to ni arika gutwika ni akinyanira jirere yagirire riu maundu finya wothe no acenjia katiba nayo akeneagwo niguo athe bururi na njira ya watho na katiba koguo those two instruments ni cianeagwo iyo ingi ya gatatu ikoragwo na maundu ma tukiro turutite na kuria England na kuria kungi iyo ingi ya gatatu 21 gun salute ikoneo gucagura horo ucio ya federal yagio ni yake no gucagura kalere arenda na nyamure ekuhuthira tugucoka o hau ningi twirwo nake deputy president wake muthuriti Geoffrey Gachagua nake hihi nake akahita atia nake hihi kwina kindu akaheo ka gutire ningi gukario atia no gacoka ningi kuma mbere thingira kuria mwana wa Kasarani githoma hanini nguragwo ati president nginya koima mbere niguo ningi amweterere thiini wa thingira wa iregi kwa macio na maundu tukorwo tukiaria uhoro wa mehaririria maundu ma ndoke mego kundu kungi otiga thiini wa tabarira itu yake mure twikirie tugicokereria kaida atari haraya Asante sana ngoma sana kwa Naivasha. Unajua vile umetambaa kila mahali, umepepea kila mahali, hapo ni talking about. Unajua hivyo? Najua hivyo. So nani alikuja na hiyo idea ya kushoot hiyo video? Ni wewe ama ni Tula? Ni Tula. Tukashoot akatuma. Kidogo akanipigia simu. Kitu imeenda bwana. Napenda kwenda swimming pool. Lakini si swimming pool ile ya blue ile blue. Bana na diagarai. Mami. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kuria career yako na ihenya na guthomera Jordan College Thika.
Nĩ tũrakũrio apply thĩinĩ wa intake ya September 2022. Jordan College nĩ marahotithia andũ othe kwĩgwatĩra gĩthomo gĩa kĩmabũrũri. Twĩna makĩria ma kothi 80 cia diploma na certificate. Hĩtũkie nĩ thirikari iria nĩ catering and hotel management, journalism and mass communication, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, human resource management, business management, plumbing, information communication technology, secretarial, tourism, laboratory science, driving classes, na ingĩ nyingĩ. Jordan College of Technology Thika, the leading technical, business and hospitality TVET institution in Kenya. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Oh yes, migunda yothe ya Top Care tutinangĩtie tugatinagia tigire we niwe gwatĩra buroti na nĩkĩo ndagĩka 10 kuma Kangundo Road tũrakũrehera Shujaa Gardens na Kuojuja tũrakũrehera Space 32 mĩgũnda ĩno yerĩ tũrendia 595,000 ũkabuka na ngirigana rĩmwe icio ingĩ tũkarĩkanĩra na Kuomatu tũrendia 195,000 only ũkabuka na 30,000. Tucerere ofisi-inĩ citũ Roiro na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Mimi naitwa Vincent Wanjala kutoka Kakamega. Nimeshiriki hii Shabiki Major Jackpot. Nimeweka mishipi 3, nimeshinda shilingi 1,300. Mimi nataka hata wewe ujeze ushinde vile mimi nimeshinda. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Tũgĩcokerera ikereka ritũ ngũciria rĩa mũico na gakĩmeithio na kwa Rwa Nyambura arĩ o mbura-inĩ kũrĩa mwena wa Senate reke kora gĩtũmenyithia nĩ atekũrathiĩ na mbere wa Rwa Nyambura. Nderito nĩ ngũkwĩrĩte tũgĩcoka tũgũkorwo tũkĩaranĩria na atongoria arĩa rĩu megũkorwo makĩambĩrĩria gĩikaro gĩa kana kĩa mbunge ya Senate na kahinda-inĩ gaka ndĩna seneta wa kuma kũrĩa kwanyu Ahome wa Matinga. Nĩ ũrakĩenjire na thutha wa ũhoro tũrakĩona moimĩrĩra ma wĩra ũrĩa kĩo gĩa kwĩrutanĩria kũu guothe nĩ tũrakĩonire. Ũraigua atĩa gũkorwo ũkĩingĩra mbunge-inĩ ĩno rita rĩa mbere? Nyambe njuge nĩ thengi mũno nĩ njũĩ mweke kwamba gũcokeria andũ a Nyĩrĩ ngatho hamarĩtwo ngetwo Ahome wa Matinga nĩ niĩ nũgamĩrĩire Nyĩrware kũrĩa ndĩ seneta gũkũ. Nĩ gĩkeno kĩnene nĩ ũrĩa andũ a Nyĩrĩ maraumĩrire gũtũthura mũno mũrengo witũ wa UDA tukaigua twĩna gĩkeno gũka gũkũ nĩgetha tũhote kũrutĩra andũ aitũ wĩra. Gĩkeno kĩrĩa twĩnakĩo nĩ atĩ thirikari ĩno tũrambĩrĩria nĩ thirikari ya kũruta wĩra na mwĩhoko witũ nĩ atĩ maũndũ marĩa mothe tũkorwo tũkĩrĩra aikari a Nyĩrĩ aikari a Mount Kenya region nĩ tũkũmahingia. Tũkenda kuga atĩ tũkĩambĩrĩria tũkĩiga kĩrĩkanĩro thĩ rũciũ guo ũndũ ũrĩa tũkorwo tũgĩtindĩka mũno nĩ mũtu ũcoke thĩ ya ciringi 100 tondũ nĩ twĩ andũ aitũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte. Kuma hau tũcoke tũrore ngarama ya mĩtũrĩre no nginya tũhũrane na maũndũ macio nĩgetha mũtũrĩre ũtige kũritũha ũguo. Nĩ ndĩreciria atĩ na ndĩna mũhuko mũnene atĩ ndĩ mũrũgamĩrĩri ka ndĩ seneta wa Nyĩrĩ county nĩguo ta gũtindĩka ndama itũ gũkũ Senate nĩgetha mbeca ituĩke cia gũthiĩ kũrĩa macinani nake gavana Mũrimũ Mũtahi wa Kahiga atuĩke wa kũrutĩra andũ wĩra. Nĩ twaigua tũkenete mũno kũheo mweke ũyũ na tũkauga atĩ nĩ
nitukurutira andu wira andu anyire tutikumurekia andu a Kenya tutikumurekia andu a Kenya aria murathurire mwamko mpya wa UDA nitukuruta wira na kio. Senator uria uroya wabici kuma kuri we ni kurahana gata kurai na thigithigi nene muno gatagati gake na governor. We ukure darasha yaku igukorwo iririku utongoria-ini waku na wa thirikari ya county? Reke njuge na njugite maita maingi ati utongoria uria turenda kurehe ni utongoria wa andu kwaraniria, ni utongoria wa andu guikara thi makarora mathina ma andu anyiri to turatumikirwo andu anyiri. Ni nyambe njirire andu anyiri matikajigwa radio-ini kana TV-ini ngirehe mathina maitu nyiri. Ni njui kwa governor Mwalimu Mutahi wa Kahiga ndina namba yake ya thimu, ni njui yake ofici gwake, ni njui muciĩ gwake, ndamucaria ndamwaga ngathi gwake ofici ngamũhũrĩra thimũ tugaikara thi tukaranirie mathina ma Nyĩrĩ na kuga to governor wika ona atongoria cia giothe athure kuma MCA nginya o governor nginya deputy president Rigathi wa Gachagua gutire kimenyu moturaga no nginya andu maikare thi makaranirie nigetha makamenya ũrĩa magutindĩka ndama ya andu a Nyĩrĩ tondu kĩrĩa tukwenda nĩ mĩario inyihe wĩra ũingĩhe. Kia mũico ũnyitanĩri wa kuta Senator wa Nyĩrĩ na gĩtarũ gĩa gatagati ũkorwo hana atĩa? Reke njuge ati ni tukugeria muno makiria kunyitana ithuĩ tumĩte gĩtarũ gĩa gatagati tondu mathĩna maitu mamwe ni tũĩ no mahanaine. Andũ acio marimaga kahũa, marimaga iria, marimaga macani, ni tukwenda twarĩrĩrie nigetha tutindĩke ndama itu ta andũ a gĩtarũ gĩa gatagati nigetha mũrĩmi atige gũtũra aunĩtwo moko. Ni tũgũtindĩka ndama ya guaranteed minimum return nigetha mũrĩmi agĩthiĩ mũgũnda agĩthiĩ gũtuĩra ng'ombe yake agĩthiĩ gũtua kahũa akamenyaga kĩrĩa akona mũico wa mwaka. Maũndũ macio nĩmo tukwenda tunyitithindĩka na tũgũtindĩka tondu nako kamũingĩ nĩkerirwo nĩkoyaga ndĩrĩ. Thengi mũno mũheci. Nĩ njũĩ mũtengerete PG ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kwarĩra gĩtama kĩa rũciũ. Ngwĩciria nĩ gũtũkunyĩra marĩa mekuma mwena ũcio. Ngwĩciria nĩ tũiguanĩire maũndũ marĩa maingĩ, nĩ tũiguanĩire senator witũ speaker wa senator gũkorwo arĩ ũũ, nĩ tũiguanĩire senator wa National Assembly gũkorwo arĩ ũũ. Maũndũ macio mothe nĩ tũiguanĩire tondu tũrenda thirikari ĩno itũ ya UDA ĩkorwo ĩrĩ thirikari ya andũ. Rĩrĩa nyambe njĩre andũ a Kenya atĩ maũndũ marĩa mothe meranĩirwo konta Wetangula nĩ mũkũririkana nĩ kwagwetetwo no gakorwo arĩ speaker wa National Assembly ũguo noguo gũgũthiĩ. Amason Kingi akorwo arĩ wa Senate ũguo noguo gũgũthiĩ tondu twenda kuga atĩrĩrĩ twenda gũthondeka thirikari yeranĩire, thirikari maũndũ marĩa tweranĩire hĩndĩ ya campaign nĩ tũkwenda kũmahingia, tũtikwenda gũthiĩ mũgarũ torĩa kũrahana kahinda kau kararĩho. Asante sana Senator. Ndĩraigua Nderitu Waihũra kũrĩa studio akĩnjĩra ngũkinyĩria ngeithi cia. Mwĩra nĩ ndageithĩka mũno Nderitu, ndageithĩka mũno no rĩkĩnjĩta studio njũke tũteretange nigetha twĩrana igĩrĩ kana ithatũ tondu handagĩka no nini. Ona nĩ arĩ show ingĩ ĩtagwo Kera. Ngwĩciria nĩ ũikara agĩgwĩtaga kũu. Asante sana. Atongoria nĩ aingĩ marĩkĩtie gũkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Cameraman wakwa angĩtĩkĩra kũruta kamera haha tripod-inĩ no ngũthiũrũrũkie nigetha tucemanie na amwe a atongoria arĩa marĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa bunge ya Senate. Kĩrĩa marathiĩ na mbere na gwĩka no gũthiũrũrũkio kũndũ gũtiganĩte gũkorwo makĩneana maũndũ mamegiĩ. Kĩndũ gĩa bata haha Nderitu Waihũra nĩ kũneana akaunti yaku ya bengi nigetha mbeca cimenyekane kũrĩa cigaikio. Nĩnguonete Senator wa kaunti ya Laikipia John Kinyua niwe ndĩrageria kũrũria maitho makwa haha ngĩmũrora. Aya othe ũrona nĩ ũyũ, aya othe ũrona nĩ atongoria arĩa marathurirwo no gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ta ũrĩa tũgũtarĩrie na Harun Njoroge wa Maina no Senator mwetu ũracokire, Senator wa kaunti ya Laikipia John Kinyua. Karibu sana Inooro TV mheshimiwa. Kĩambĩrĩria gwaci ũreciria nĩkĩ kĩratũmire andũ a Laikipia metĩkĩre gũgũcokia ũrĩ wa mũmwe bũrũri-inĩ wa Gema? Mbere ti hinya wakwa nĩ ngacokeria Ngai ngatho mũno tondu maũndũ maya mũndũ no uge nĩ hinya wakwa tondu nĩ kũrĩa angĩ mũno mararũgamĩte. Mbere ngacokeria Ngai ngatho. Gĩa kerĩ nĩ atĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya andũ nĩ maratuĩte cira mararĩ a kĩama kĩa UDA bottom up na niĩ Kinyua kũu nĩkuo ndĩrarĩ tondu nĩ ndamenyire atĩ gũtinda werũ nĩ kũmenya. Werũ wa Laikipia na werũ wa Mount Kenya ndaũtindĩte kũu ndamenyete kũrĩa andũ marĩ nĩkĩo ndarũgamire na kĩama kĩu. Na ningĩ ona kũrĩ ũguo Laikipia nĩ ndĩmarutĩire wĩra mũno rĩrĩa ndĩrarĩ senator. Ũndũ wa mbere ngatindĩka mbeca iria irathiĩ gwitũ Laikipia kuma birioni 3 tũgacitwara birioni 5.2. Kuma hau nĩ tũrahũranire mũno ona gũtuĩka ti mũthiru biũ ũhoro wa insecurity kana ũgitĩri kũrĩa gwitũ Laikipia. Tũkĩrũa mũno makĩria twarĩ na gĩthurwo hĩndĩ ĩyo twarĩ na NPR 400 gĩtindĩka tũkĩgĩa na NPR 800 ma 32 ona gũtuĩka nĩ macokire kwamba kweherio nĩ mũndũ gwĩtwo Matiang'i na mũndũ gwĩtwo Tiambai. No ngauga tondu Ngai nĩ tũcoketie tũgũthiĩ na mbere na kũhũrana na ũhoro wa insecurity na nĩ tũkũnyitĩra andũ aitũ tondu gũthurwo
andu nio maikagia kura koguo undu wa mwega ni guikara na andu aria maguthurite ugathikiriria uria marauga weka uria marauga guti undu ta nganja no nginya mangiguthura ringi. Mheshimiwa kia mwisho ni tuonete senator na magavana maingi makirutithania wira na njira ya bara matekuigua na kiraniro giaku kuri county aikaria county ya Laikipia makiria kainda-ini gaka ona mena governor mweru ni kiriku? Kiria ngwenda kumera ni tukurutithia wira na governor uria urathurirwo Mheshimiwa Joshua Irungu no tikuga ati ndikuruta wira uria njagire uko ngiruta wira wa oversight wira wagakuruta uria kwagirire no nginya ngera andu a Laikipia tariu ni ndiraga andu a Laikipia thibitari citu itirari na dawa thibitari citu madagitari mafutirwo koguo ngenda kuga ni nguthi na mbere na kurutithania na governor uria wikuo no akirumirira watho na akiruta wira wa Laikipia uria kwagirire na akihuthira mbeca uria kwagirire wakonda kuhuthira kwagirire no nginya tumwire ati arute wira uria agirire kiwatho na ndikuga nitukugia na bara nitukuruta wira twi hamwe na to governor wiki na atongoria othe aria marathurirwo thiini wa itura ria Laikipia na bururi witu wothe wa Kenya. Asante sana John Kenywa. Ni John Kenywa, senator wa county ya Laikipia arathurirwo rita ria keri. Gwikara ngikwira azoya senator wako mapema mothio mero no haha renda kugutha senator wa county ya Naikuru. Kirathi na mbere no guthi marathi na mbere na gutaririo maundu mitaratara ya bunge mukaneo mawatho maria megukorwo makihuthira aingi ti mawakiri ugo maraingira kiharo-ini gitari kia uririkane nyumba ino ikoragwo ri ya guthondeka mawatho no ti kuga ati no nginya ukorwo ri wakiri nigetha ukorwo na uhoti wa guthondeka watho kiria marataririo haha ni mitaratara iyo yothe thutha uyu maseneta ngwataniro ya Kenya Kwanza meihenya-ini tondu mena mucemanio wa ngwataniro ya Kenya Kwanza ukorwo magitaririo uria megukorwo makigathika mubango wa utongoria wa bunge. Senator wa county ya Naikuru Tabitha Keroche agitaririo mitaratara ya bunge haha ni maabitha a bunge muno makiria uria agirire kuihuria fomu cia maundu matiganite motungata matiganite niturona makihuria fomu cia kwamukira insurance cia urigitani nituona hado mundu akinengerwo mutaratara kuihuria fomu ya haria mbeca cikuingira fomu ya motungata ma NSSF fomu ya motungata ma kire ona mono marokorwo makiamukira na ugo ni kuga ati maundu maya mothe wona marikia kumaihuria muthenya wa omothe megukorwo methondekeire moke mwega wa gukorwo makiambiriria cikaro cia bunge muthenya wa rucio tondu ndona mahinda mauta marathi na mbere na gukundera Ndiritu Waihura ngwiciria gucokia mwaro kuriwe no mohoro-ini maitu matha 7 na matha 1 na 3 tugukorwo na atongoria aya othe magitutariria mibango yao riri maraingira wabici-ini ciao njeru kaida-ini gaka ngucokerie mwaro no ni ndirona ta senator wa Meru Emilio Kathuri ndirero ni arikia kuingira he ndagika o imwe tu Ndiritu Waihura njaranirie na senator wa Meru ni mundu wa bata nderetini ino tondu ni arikitie guthukirwo wira wa gukorwo ari munini wa speaker wa Senate ni muthuri witagwo Kathuri Murungi mantora jonde ja thithagua Senate so ne otukuthithagia narua na of course senators baraberu ibakwetha be na opportunity ya kumenya imbi karakiri Senate na procedure chonde ile chiendelea so honi kurikia no ntonuje ndi veteran mazaza kara Senate no zo kara National Assembly most of them na kwa une ntukwenja kama no ntwitweterete ruju swearing in ya senators na Kenya members of National Assembly nikenda twambire kurita ngugi iria twathurirwe ni antu betu bara batuthurite. Asante. Senator kimwe tu nigetha njokie mwaro studio. Senator we umwe waria mathukiirwo in fact gwiciria nowe wike haro gituro kia munini wa speaker nirona tagitaru kia gatagati gikuheo share ya iria kiagirire ni tondu wa kurehe kura nyingi thini wa ngwataniro ya Kenya Kwanza ugayanine wa iturwa cia bunge guku Senate. Inkona gwisa sawa nontu ntegete president elect Dr. William Samoei Ruto imuntu wije gweka kiriko no reugaga ni wathithagia so ingwitikia ukatega on leadership ikethirwa ina mix ya all regions kuma Senate na National Assembly na kinyaja kuthura ministers na PSs
okona na thitiri njono balancing no nto bondi bawe na ira isima kinyadhro na ara tariguro kura imwanka make sure Kenya yote iko na viongozi wamechaguliwa kwa serikali yake. Asante sana. Ndirito na ndikuongererwa ndungi oya mwaro. Thegio muthuriti Waweru wa Nyambura no kimorie ndina bata kumenya mararehwo mbia cigana niguo nyambirie gwiciria tutetu nderio ne andu maikara wega muno kwena borithi kwena ngari na wabici na ki na guthii guo nginya mwena wa bunge na ningira kirwa ati hi kiama kia Kenya Kwanza nita marenda Amazon Kingi nake akorwo ari coalition candidate in wa Senate gitigia speaker muthuriti ngociria Hassan Omar na akorwo akieherie heka undu hi ndona mathaa makona nganta mathira gwithi gututindira kuma kuria Kasarani guthiata twarikia ku president arikia kwihita na akioya utongoria na deputy niwe ucokaga akehita tondu president arikagirio nginya kaneo mathaga na ruhiu rwa kaneo agakorwo na power uri ungi agaikara thi president outgoing arafu nake president uri sitting the new president Ruto aikara thi deputy ni agetwo nake atwarithio mutaratara ucio ni chief registrar nake ehite gutire kindu deputy aneago deputy thiini wa watho ni munyinyi wa president koguo indo iria president aneo uthamaki ucio maneo ni ateithie president makinyukithie Kenya marikia hau ni miario president ni ekwaria na hindiri ara kenaga na gucokia ngatho ni undu wa igoti ku uphold gukindira guthurwo gwake president elect Ruto ni aroigire ati ni agatamburukia maundu maria thiini wa thiku igana rimwe egukorwo akitwarithia na maria kwirira andu na maria gukorwo agika 100 days ni akaria hindio koguo speech yake igakorwo itamburukite hanini twarikia miario hau president uria woima na niwe president Uhuru no gatongoria nigetha athiithingira Wairegi eterere president mweru amukaribishe thiini wa ithingira Wairegi marianire hamwe na andu aria angi megukorwo metitwo na ageni yake na marikia hau ni kuri iria itari cia kiharo ni makang'ung'uana cia thiini tondu ni kuri ciothe itatwaragwo kiharo na ni magakiaria kuma hau William Ruto president ni akoima acoke kawaida kana mbere hindi ya nyagakoma muthenya ucio thingiro Wairegi no ume tondu ungikorwo uria uraumaga ndehariirie ndakwira jeshi ndirira iroigira president Uhuru uhoro na no kurwo na indo ciake personal effects no yaragitura ku ikarite miaka 10 ariona tuindo tuingi tukwenda kubanga twetagwo mithoko tuindo tukwenda kubangwo kuhata tumaundu twake marori maria ma cubic movers ni moimite mbere koguo Uhuru athie akora mugathe Kibaki marianira president Kibaki ni kumoimire agithie muthaiga riu ona president Uhuru no ngo kwagirire ndikyo imetaratara yo ndikwenda kuingira thiini no kwagirire ati tondu president ni aingira uyu ungi ndangikirara ku no ime mwire mundu itu oya thiko ithatu weheheria tumaundu curtains ko icio ithatu itiheagwo president iheagwo andu a thirikari aya riu a transition na andu akure uta president ouge ni gwenda kametha gaka keherio ni gwenda curtain ici eheria ni ona maundu macio hare ha first trade riu ni ambiria kuga maundu macio liko ni gwenda nga rikare korwo oimite tutingiuga ati riu uyu ni arakomne gukomato na ni ani ndio thamakisha ningi ndukariganirwo ati thingira Wairegi onaguo ni symbol ya power so ndukikenera na power so ukorwo ati we acoke muci aca nio ne ane umite koguo turehariria na turatanya ati mugathe president Uhuru na retekirire mehaririria o committee no yo facilitator the incoming and outgoing president na kene ko facilitate indo ciake cieherio
gugikinya Jumaine tukiuma Kasarani tigo riu andu aria magatutafaniria kiria tukaria na tunyue mambure hema makoro mamburite hema na indo ciake. Okay, twathi tutugutiria Yes. ati gaka nĩ kaundu karia ona andu muno marugaga president ni arikie ni here riu ni kiumia gikingi uhoro ndwakirika uhoro no areka na ngire andu aria metereire giti gia CS mahota kwamba gwetangirira tondu giti kiu etagwo Chief Administrative Secretary kagaka gia Zak creation ya Public Service Commission na consultation na president na rika ne athite igoti-ini na ega challenge successfully gwicia ne mtata na ona maraikarire kahinda kau gothe ni undu wa stay ya gikirirwo ni Court of Appeal. Koguo ona gwiciria munene wa Public Service Commission araugire giti kiu ki moko-ini ma president uria uracagurirwo William Ruto no ko decide kana ne uko nakio na maundu maria makirizitwo hihi makuwa ni unconstitutional makidirwo namo niguo acokia kirehe riu koguo kiu ni giti andu mangia gukorwo nakio riu agiko kiu nikio utanyite na ni urathiite tora negotiataga nakio kohe mundu rakwiraga ngurira cai giki ni giaku abo mwire ni gukugurira cai no ti undu akanyamo kariku uhoro wa guthama State House mundu wa kawaida ni aceragirwo to ni ari ruta irio ni ari tha ngathi ya kwa ica kuria rute irio ni ari kanga atia ngucia most of these things indo iria nyingi cie ku ona katini icio ngucia largely ni procured ni thirikari koguo ndigwiciona urani ndigutinda githama nacio kana ugika maundu ta macio like my brother has said is more of symbolism when wauma no wathie no kona ona movers icio itire na kindu no andu tumone nyamu ne uma na ne akura ona hata ukora ma president maigio na mati literally in terms of gukoma aigio wakora mati ngukora gati ona kwina akimata komagathingira ire makoma muci ugwiciria riu andu makaroka wira ma appreciate this in symbolism na ni wega tondu andu they are more visual than anything else andu menda kuona ni mamundu ni athama andu ndigwiciria president yake hana ta ithu turi anini andu na kugwito mathama gotuku tondu ringi ona andu anene marathugumo ri ndwenda wone mattress yo no ina patch athama ndigwiciria yake na president uragituka kana vika guthama na mattress ikihana ta ina patch haria kata. I think to me what is important is for Kenyans mokire ma move na hoigoti horo wa andu aya metagwo bunge my take home CDF ni rutete wira munene muno ni macoke bunge ma mendo watho wa 2015 wa CDF wa National Government Engine CDF meherie maundu maria mara offend katiba tondu ciro cio naguo igoti-ini niguo gutikana tuike CDF ni ehera ke mubunge ehere mutaratara-ini ucio na njira nene biu completely undu ataronekana tondu akiri separation ya mawira yonekane yes reke kigina gitigwo tondu kigina tikio thina ukoragwo management ni gutuika ona thina ni gutuika ati executive na legislature ni maraga muhaka na magono uko wethi uthondeke mawatho wika oversight uthio urore maundu maria magire ku represent andu no tiga gutuika no warauga haha pareno ona ni ratuma andu akuthini wa committee na committee yo ni an executive committee. Okay. I think if they do that kigina kiu besha citurite oroko Mike no thukuru cia turaga cie njuru rira CDF yo kire ruthukuru ni cianjirie kwagira kundu gutara na ka police post ni urakona kundu kurahanago ni urakona kinyona hindi ya covid no na in terms of the emergency response. Okay. CDF ni aruta wira muiki abungera tu na ori majie ku appreciate tuthiete turorete handu mubunge ritigirwo wira wake uria wa kuthondeka mawatho maronekana mawatho maria maingi tukoragwo namo makona gaps tahana gaps iria citagwo lacuna ni mekundu majie gutuika riu deep ku oversight thirikari ya bururi na of course ko represent andu negena biu na njirere ungihota kunegena nayo ingira kuria guothe kwagirwo ni kuingirwo niguo andu akuma benefit na development gaya ibesha na njirere yagirire maundu macio ngucia nimo riu mekwenda matuike makuruta na njirere yagirire agiwe ni thengio no agithio ni mundu wetagwo Kibeti ciana ena merigo Frank Gitau Frank Gitau no Frank ni Gitau no akuria Gatundu South na muthuri wetagwo Kibeti ni arugama kuria Murang'a arari hende arari na Mwangi wa Iria no ru ndironire riu ena taite no ndi nayo na ni mundu ukiri muthuri mwega asante thank you muno no ni tai ni tai no shura ko yeta mwere hena gatai karia gakoragwo haha ni iba waku kuria
Hadi akora maragora ni ile mareri. Muthuri ucio ni gwisi andu korwo toy muthuri etwa Mount Kenya. No MP wotha ya kuria tha. Muthuri Mount Kenya na congratulations no mbunge akore mwena wa thana hari ho kuri senators othe kuri MPs othe atogoria othe otoria tukiritwo makiheo gitio otugo turaiga na mwira muramandikire mutigatinda mugi matetia ng'enda-ini no kuma muguikara nao miaka 5 acio murathurire kiu kingi ni 2025 munyui na aria magako makienda itu wambirie guthondeka kwa kwihariria ni undu wa 2027 na turonie kinya kia president mundu no acinde ni ukikihota no hena mundu ajirire no ni agie na njika kana horo igi igoti kana akiona kihoto tugitiriha muthuri Tifurugo kigwako kia mwisho tondu akiro no kinya gitu ni gucokia ngatho mutaratara uyu wa githurano nginya haria tukinyite na moimirira no uria Kenya maraiyukirie no uria ningi tucokete wira uronania kurikira na gukura kwa demokrasi itu na ningi uria turatwarithia maundu maria matukoni tukona Wanjiku akoragwo mbere ni ithuĩ twagĩrĩirwo no gukorwo tukiaria nake na tukimukuhĩrĩria kaingĩ tuone ni mabataro marĩkũ enamo ni maundu marĩkũ ekwenda kuhingĩrio na uria tukugwetete public participation rĩu irute wĩra muno tondu to hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano-inĩ ukona ni muoranirwo na andu tene aca ona thĩinĩ wa mibango ya maendeleo okorwo ni mai ugatwara mai tondu ni mwandu marenda okorwo ni thibitari kana ni nathari kana ni daraca kaundu karia andu marenda kana ni kirathi marenda makirwo kuringana na uhoro wa CDF uguo bona Munyui agweta ni kwagiriire macoke baranginyo mathondeke watho maunyorothe nigetha utige kuhitiria katiba no ningi nakio kigina gatuike ni gia kunjwo ni kiehera tondu kirio na uteithio uria gikoragwo kinaguo urugamiriri wa no tongoria no tungata thiini wa maundu maria mekagwo thiini wa constituency citu 290 nukoragwo wina uritu ona ungiona ici ciaheirwo atumia ona cio ciriona undu iteithagia koguo ni wega igena icio cikorwo ati itirahitiria katiba no ni iratungata Wanjiku ucoke umenye ati mbeca ici nyingi itigagwo 85% katiba yo itigagwo gwi thirikari nene umenye no cia mu Kenya na devolution ni yo kindu kiria kinene muno gituteithĩtie tondu ni turona riu twina bunge cia matura twina governor na turona mawaziri aria tukugwetaga na ringi hau gwete ati governor aya marathurirwo ndugacererwo muno guthura cabinet yaku tondu waki wona waingira wabici kwina andu aria urekire campaign nao kwina mibango yaku wina kioneki kiria urenda kurutira andu wira na merera maria uramereire na ningi watho ni ugukugiria guthie na mbere taru thukuru ya cenjia headmaster agithie deputy subject iti cenjagia tuthiago na mbere no thirikari ni tofauti tondu tamu iria ndaheirwo ndi waziri wa kilimo ni governor urathire ureherire rahotwo ndingethi na mbere nayo kwi governor mweru no mwaka iyo ethire nigetha governor mweru ona ni ndirarutaga wira mwega thiini wa thirikari ya county iyo turari ajurie thie na mbere nwaigua makoha akiuga atiriri president elect William Ruto ona ni ndutite wira mwega na ni njaritie na rutiwe na ndiratwarithia CBC wega no ajurie thi na mbere koguo now county governors makiria gikiro gitu kia gatagati. Okay, thank you tumana muthuriti John Furuna ndino tatwarikia wega mucireria John arikiona mweke wa gucokera ndeto ici ngano tugagicokera no tugicokerire mbere ya wairi uhoro wigie na ndakirota na tugikiona kamande no tukorwo twi hari tukienjera muno maundu macio mega maine no horo wigie transition no akigwa mawira maria ungietha wakorwo ni urekagira hera mundu amwirire tiga kubotia tathie kuri governor ucio waku muhoe wira no na uhoyo uria wi qualified wakona icingi twakuga CS ni 22 yes ninge PS gane 40 PS ni 44 na PS no marute ta PS gere mekurutu magikorwo ati matiraruta wira uria kwagiriire ona no marute but they are civil servants no they are on contract they are on contract 5-year contract
wabatage kiro kia PS principal secretary woya contract ya miaka 5 na no urutwo no wambiririe kana thamio no kalikiria wa githomo no ucenjio ndaigua kaurita kau tuthome ithagumia muthenya wa muthe tumana John Furuko na ningi wakiri Charles Monyo na ngociria mwakioneka muthenya wa Monday twakiaria maundu macio horo wa gwithagathaga kwa kwihita kwa president Muthuriti Dr. William Ruto na munini wake Muthuriti His Excellency Rigathi wa Gachagua kuria Rware bathi ni 60 gakorwo igioka ngwiciria nginya ciaria kanao igakorwo igioka gwikira oira uhoro wa kwihita na era kavukado ni haria de koraga president atule jwa chai kwa ngomba kuvugurira gathufu Thafuri 34 kamugari ga 13 na 14 arauga kemenyagirire rurimi rwaku rutikoigage uru na kanwa gaku gatikana aria maheni ndukaneke uru no ikaga wega caragia thayo na ngoro yaku yothe hwaini no tuko tugithie na mbere na maundu maya thini wa tafadhaito ya kera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuko na muthuri wetagwo etagwa te muthuri wetagwo Stephen Wachira Macharia twaitie nake ajira ne twashira shira mugima mono na Mike unywe gathufu oxtail ne horo na iria toka firiviri hani sio ni doja kama na iria imata ona kwa nayo mugera muthenya mwega na ngai amurata Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa.